Kugeithia ngeithi cia mwathani wi mwega thengio muno makiria ni kunyitanira nani muthenya ungi ndina mwihoko Ngai ni akumenyereire na ndina mwihoko ati no urathie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai na kumatha uthio wa Ngai hamare twajitagwo Magi na ndi mukenu muno makiria o ringi ni kunyitanira nawe na thengio ni andu aria matwikite ku join family no na thengio kuri andu aria mathikagiriria kiugo thengio kuri mundu uria wothe woyaga ihinda riake kwandika ngina message Ngai arotwika wa gukurathima na njira nene tukoretwo tugithoma ibuku ria Thama na no rio tuguthie na mbere nario na twi Thama 37 na ni kurikia turarikia ibuku ria Thama na ni ibuku riega muno makiria nie undu uria wangenia he ibuku riri ria Thama kurikia kurithoma ri ni riatwika ibuku riu ni riatwika ria kuhingura maitho na kunyonia ati tufatie kwaria na Ngai mahoya-ini maitu like uria tufatie guikarania na Ngai ri ni ta mundu na murata wake like uria uhingukagira murata waku riria uragerera maundu maritu muturire-ini ri uguo no guo ufatie kuhingukira Ngai riria wathie mbere yake ni uguo niguo ndirerutire na ibuku riri na ngona ciana cia Israeli uria Ngai atamati yani ngona Ngai mwega azingina matwika akumwihiria fiu Ngai darateaniria uria augire ni ageka like darakinya handu titani uria ingikinya handu noge kana ngwe ngoro Ngai darakinya handu onokorwo ni ararakara ni arathie na mbere na ciana icio ngina agitiga ni amakinya koguo ngikorwo ni amakinya bururi uria merire kungikorwo onawe he undu Ngai akwirire muturire-ini waku ni ukahinga through ibuku riri ona fiu Ngai ni akahingia undu ucio tondu ni erirwo ni Musa atiriri woraga andu aya othe ri ithi andu kuria maumire a Misiri matikauga atiriri wa marutaga ukio moragire weru-ini urona so ni ndiragenia muno makiria na ni ibuku na ndarikia kurithoma ni ihinda riakwa ni ndirithia na mbere na kurithoma tondu ndiroya ati mundu afatie guikarania okay ndiroya ati uria afatie kuhoya ni ta kwariria Ngai ni tori ingithie kwi murata wakwa ni ndirathiaga like uturitie maru uhoete uguo monai no ni ndirageire na ihinda ria gukoragwo ati ni ndirigia na time ngera Ngai ikarira haha reke tugie na twaranirie nawe ni ndirandutire I hope nawe he kaundu rikurutite ungikorwo he undu thomete through ibuku riri no unjire tu na rekei tuhoe nigetha tutwike guthie na mbere na kiugo kia Ngai mumbi wa thi na iguru wi muthingu na wi mutheru na gutiri uhana tawe baba ni nguonete through mawiko maku baba ni nguiguite through mawiko maria waritie mwathani Ngai wakwa nie ndi Magdalene ndire mwagiriru ona hanini ona ndifatie gukorwo ngitaritwa riaku kana ona guturia maru mbere yaku mwathani no ndaguthaitha tondu baba ni utheragia mundu agathera chwa baba twika wa gutheria nigetha kiugo giki Ngai gitwike tugia gukinyira andu aria ungienda mwathani baba ni njui he mundu kwite ngoro guthikiriria kiugo giki he mundu gugukorwa gikubatara na njira imwe kana njira iri ingi Ngai ndahoya utwike wa kumuthikiriria mwathani na kuigua tu ihoya riake baba mwathani Ngai wakwa ni utuwi makiria more ithwe twiyui ringi mawiko maitu matigukenagia mwathani no tondu Ngai mafiu ndunogagio ni ithwe ni uthia na mbere na gutukiririria ndurakaraga toria nie ndakaraga baba ndaguthaitha tu mwathani tuhe hinya wa gutoria magerio maria methino tondu ni maingi muno baba ngiambiriria kiugo giki Ngai ni ndire na ciugo cia kwaria amuna no thome ibuku riri hiana novo no tondu Ngai roho mutheru ni ateithagia mundu akahota kuerewa kiugo giaku ndeithio nanie ndwike wa gukimenya nigetha ngiariria ciana ciaku ona matwike gukimenya ona baba maririe matwike gukumenya muno makiria reke wendi waku wikike thiini wa miturire itu na twika wa kuririkana family citu aciari itu aria tuciaranirwo nao andu aria marathikiriria kiugo giki matari Kenya me bururi wa Kenya kuria guothe mundu ari Ngai reke wega waku twike wa kumakinyira no twike wa kumaigana na ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen riu tuguthie na mbere na ibuku riri ria Thama Thama 37 Thama 37 ikuga atiriri Bezaleli ni athondekire
ithanduku ria kirikaniro riu ri ithanduku ria kirikaniro ni muraririkana hema ya gutunganwo ni hena indo Ngai yaugite ithondekwo ta metha, muti wa matawa, kwina indo cia bati guthondekwo kuu thiini nigetha cia gutuma kigongona kiria kirikagirwo kugithie na mbere. Apart from gukorwo nyumba iyo ni yakagwo ri na indo iria twathomire cia thahabu, cia gicango, kwina indo cia kuu thiini ta ithanduku ria kirikaniro. Okay, tuigue uria mari thondekire. Bezaleli ni athondekire ithanduku ria kirikaniro ria mbao cia mugaa, muigana wa mikono 2 kuraiha na mukono 1.5 kwarama na mukono 1.5 kuraiha na iguru. Akirigemia na thahabu therie thiini na nja na akiretiriha na musibi wa thahabu miena yothe. Ni aritwekeirie icuhi 4 cia thahabu agiciohania na maguru mario 4. O icuhi 2 mwena umwe na icuhi 2 mwena uria ungi. Ningi agithondeka muti muraya wa mugaa na akimigemia na thahabu. Agicoka agitonyia miti iyo miraya miringa-ini iyo yari miena-ini ya ithanduku iria kurikua. Ni arithondekeire giti gia thahabu therie kia uraihu wa mikono 2.5 na warie wa mukono 1.5. Agicoka agitura makerubi meri ma thahabu akimekera mithia-ini ya giti kiu gia tha. Ni ndirathomaga ngiayuria atiriri, ni ndirendaga kumenya ngurani ya makerubi na aferasi. Aferasi ikoragwo thiini wa ibuku ria Isaia 6 ni hau ni ukumona, no aya ni makerubi. Dinahota kuelewa ngurani ya makerubi na aferasi, no nyende tu kumenya. Ni athondekeire ikerubi rimwe riikare muthia-ini umwe wa ikerubi riu ringi, riikare muthia-ini uria ungi. Muthia-ini iyo yeri akimithondekera mari kindu kimwe na giti gia tha. Mathagu ma makerubi macio matamburukitio na iguru magathieka giti kiu gia tha. Makerubi macio mathondeketwo maroranite na marorete giti kiu gia tha. Koguo makerubi macio gutiri undu ungiathire makurore he uria Ngai augite mabatie kurora. Ni mathondekire metha ya mbao ya mugaa, uraihu wayo wari mikono 2 na warie wayo wari mukono 1 na kuraiha na iguru kwayo kwari mukono 1.5. Ningi makimigemia na thahabu therie na makimitiriha na musibi wa thahabu. Magicoka makimithondekera karubao gaceke ka warie wa ruhi gagithiururukiria metha iyo na magitiriha na musibi wa thahabu. Magitwekia metha iyo miringa 4 ya thahabu na makimiohereria kona-ini 4 ciayo. O haria maguru mayo 4 mari, icuhi icio ciakirirwo hakuhi na musibi wa karubao karia gaceke nigetha inyitanagire miti iria miraya ya huthagirwo gukua metha iyo. Miti iyo miraya ya gukua metha iyo yari mbao cia mugaa na ikagemio na thahabu. Ningi magithondeka indo cia thahabu therie cia kuigagirirwo metha, nacio ni thani na thani nene na bakuri na ndigitho cia guitaga iruta ria kunyuo. Amen, amen, amen. Muti wa kuigirirwo matawa. Twari tugithomaga indo iria Ngai augire cithondekwo ciigwo thiini wa hema iyo ya gutunganwo. Ni mathondekire muti wa kuigirirwo matawa wa thahabu therie. Marugamo maguo na giti kiaguo igiturwo inyitanite o hamwe na gikombe na ikombe ciaguo na mahua maguo na tukonyo twaguo ciothe igikorwo ire kindu kimwe. Naguo muti ucio wari wa honge 6 ciumite miena-ini ya murugamo wa muti ucio wa kuigirirwo matawa, 3 mwena umwe na 3 mwena uria ungi. Ikombe 3 ciaturitwo ihana ta mahua ma murothi
irĩ na tũkonyo na mahũa igakorwo tũhonge-inĩ rumwe, nacio ithatũ igakorwo rũhonge-inĩ rũu rũngĩ. Honge icio ciothe ithathatũ ciahanaga ũguo ciumĩte mũtĩ-inĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa. Na mũtĩ-inĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa harĩ na ikombe 4 ciathondeketwo ihana ta mahũa ma mũrothi, irĩ na tũkonyo na mahũa. Gakonyo kamwe karĩ rungu rwa honge 2 ciumĩte mũrũgamo-inĩ wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa. Nako gakonyo ga kerĩ karĩ rungu rwa honge cia kerĩ 2 na gakonyo ga gatatũ karĩ rungu rwa honge cia gatatũ 2. Ciothe ciarĩ honge 6. Tũkonyo na honge ciarĩ kĩndũ kĩmwe, na mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa ũturĩtwo kuma thahabu therie. Nĩ ndĩrenda ũkururĩre point ĩno. Indo ici ciothe Ngai irathondekwo, indo icio ciothe nĩ irekĩrwo thahabu therie. Nĩ mathondekire matawa 7 maguo o ũndũ ũmwe na magathiĩ na gũtinia ndambĩ na ndani cia matari cia mũrari. Magathiĩ na gũtinia ndambĩ na thani cia mũrari wa ndambĩ cia thahabu therie. Imagine. Mahũthĩrire taranda 1 ya thahabu therie gũthondeka mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa na indo ciaguo ciothe. Taranda 1 nĩ ta nĩ ta kilo 34. Nĩ ta kilo 34 cia thahabu. Kĩgongona kĩa uvumba. Nĩ mathondekire kĩgongona kĩa gũcinĩra uvumba na mbaũ cia mũgaa. Kĩiganaine mĩena yothe. Mũigana wa mũkono ũmwe kũraiha na mũkono ũmwe kwarama na mĩkono 2 kũraiha na igũrũ. Hĩa ciakĩo ciarĩ kĩndũ kĩmwe na kĩgongona, magĩkĩgemia igũrũ na mĩena yothe ona hĩa ciakĩo na thahabu therie, na magĩtiriha na mũcibi wa thahabu ũgĩgĩthiũrũrũkĩria. Magĩthondeka mĩrĩnga 2 ya thahabu. Mũhuro wa mũcibi ũcio 2 mwena ũmwe na 2 mwena ũrĩa ũngĩ. Mĩrĩnga ĩyo nĩyo yatonyagio mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu yatumagĩrĩrwo gũgĩkua. Magĩcoka magĩthondeka mĩtĩ ĩngĩ mĩraya ya mũgaa na makĩmĩgemia na thahabu. Ona ningĩ magĩthondeka maguta matheru magũitagĩrĩrio na uvumba mũnungi wega ũrĩa mũtherie, wĩra wa mũthondeki mũũgĩ wa maguta. Amen, amen and amen. Na hau nĩho tũgũkinyia kiugo kĩa Ngai. Thama 37 nĩ atuĩka ya gũtũbundithia atĩ indo iria ciothe Ngai augire athondekerwo nĩ ciagemirio na thahabu therie wega. Rĩu ngĩkorwo ithuĩ tuonaga indo cigemetio tu cie gold coated. Ũrona tu kĩndũ kĩu na ti in fact ona gĩtihutĩtie thahabu, nĩ karangi kahiana thahabu, mũndũ akona gĩgĩthaka. Ĩnayo metha ta ĩyo, ĩnayo ta ithandũkũ ta rĩu, ĩnayo mĩtĩ ta ĩyo ya gũkua, ĩyo yaharũkagio tondũ ithandũkũ rĩu hakĩrĩ ũrĩa rĩakuagwo, tondũ no nginya mũtirona nĩ mĩtĩ mĩraihu, koguo no nginya arĩa maragĩkua mĩtĩ ĩgagĩkomera ciande-inĩ ciao. Ndĩrona mĩtĩ ĩyo yarĩ mĩthaka. Niĩ nĩ ndĩrarora ngona Ngai nĩ mũndũ wa gwĩkaga. Ngai nĩ areka maũndũ like yani maũndũ make matirekwo mekwo. Aheanĩte instruction nũmu biũ na no nginya cirũmĩrĩrwo. Koguo ngĩkorwo nawe wĩ hau na nĩ ũrenda kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, no nginya ũrũmĩrĩre watho wake. Ti hahũthũ. Sitakwambia ati ni rahisi kukataana. Rĩu ndĩrathomaga Biblia, ndĩrathoma atĩ mũndũ ũrĩa wendanĩte na thĩ nĩ mathũraine na Ngai, no mũndũ ũrĩa ũthũrĩte maũndũ ma thĩ nĩ mũrata wa Ngai. So ukisikia mtu mwenye ataratwarana na maũndũ ma thĩ, ndũgecirie kwĩima raha cia thĩ na kaũndũ kahũthũ. Si rahisi, sitakudanganya ati nikwambie ni rahisi. Hapana. Kwa sababu maũndũ marĩa ũramenya mwĩrĩ nĩ wendete gwĩka, ũndũ ũcio ũwimage.
neta thaa ici mundu akwirite uthie fasting ya thikũ 7 na nduri wathio na ya muthenya umwe ndirakwira hatire ihinda iritu rikoragwo ta riu Ngai ni aturutaga kundu kunene muno makiria no ndukamake we ndugetigire thie na mbere na kumwihoka na maundu mothe Ngai akinyukithagio mundu ikinya agagukinyukithia ikinya kahora because Ngai ni akuwi makiria moria ni ngui so ndugatuika wa gukua ngoro na ndugatuika wa kumaka ati waigua maundu uria makoragwo kwa Ngai ukamakoka na nitaite kuingira aca Ngai ni aheaga mundu hinya wa gutoria maundu macio because ti hinya witu ti ithue si ati sisi tuko na nguvu hatuna fiate ona ithu ati ni uria twina hinya ati wa kuremwo ni gwika maundu macio aca ni Ngai uhea mundu uhoti na agakuhotithia nigetha utigane tu na maundu macio nigetha umukuhiririe na nigetha focus muno na kiugo giake na hau niho ngumutigira thengi ngina video yengi bye bye.